Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio nĩ mũtirithia wa Raila Odinga Martha Karua akĩaranĩria na andĩki a mohoro ceceni-inĩ cia mohoro iria memerekagia na thiomi cia Gĩgĩkũyũ, Kĩmĩrũ na Kĩembu igũrũ rĩgiĩ maũndũ matiganĩte marĩa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩtanyĩte kũhĩmbĩria na kũhingia gĩkaiũkia wathani. Tigĩrĩra atĩ nĩ wethera Mount Kenya kĩgĩna gĩgatonya gatiba-inĩ. Wa mbere metha-inĩ ya Azimio kagwĩtwo gũkorwo arĩ kũhukia ungumania, Karua akiuga gũtirĩ ũgatigwo akĩrimũtha na indo cia mũingĩ. Na nĩ tũrenda kwacua mũingĩ wa Kenya tugakorwo twĩ mawoci ma mbeca cianyu, andũ mataratheka kana gũthaka mathaa ma wĩra. Na ungumania nĩ nginya we wandĩkĩtwo nĩ thirikari kũthiaga obici ũgacoka ũkuma ũgathiĩ kũruta biacara ciaku, ũkaga kũrutĩra mũingĩ wa Kenya wĩra na mũico tũgakũnengera mbeca. Kũringana na Karua, bũrũri wa Kenya ũrĩ na kĩgĩna kĩiganu gĩa gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte, ĩndĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩũragĩra ungumania-inĩ. Ona ciana ici ciaku iciarĩre, ũkĩũĩ nĩ mwana ũrĩkũ ũtangĩtũma nduka na mbeca, ũkĩũĩ nĩ mwana ũrĩkũ ũtangĩvoka bena wĩra serious wa mũciĩ. Tũthondeke watho nĩguo wakiri ũrĩa ũgũthi kũũria kana mũndũ ũrĩa mũthitange ũratua rĩrĩ nĩ itĩri rĩa gũthaka agatinda agĩtĩria cira, tuthiũrũrũkane mĩaka 10 wĩira ũre na ira makue kana mathame. Ciĩranĩro ciothe cia ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ikagwetwo kwaga gũtigwo irio ciĩranĩro tu, ĩndĩ nĩ maũndũ mangĩhinga na makahinga. Raila ũcio no ũyũ na nĩwe Raila ũrĩa ũgũthondekeire plan cia barabara nginya we ũkagĩa na barabara cia ngoroba. Koguo nĩ mũndũ ũrutaga wĩra, mũndũ etwa deputy etĩke. Gũtĩ thukuru ĩngĩkorwo na headmaster erĩ, bũrũri naguo ũtĩngĩkorwo na president erĩ kana co-president. Ũkoragwo katiba itũ yugĩte gũkorwo na president na deputy, na niĩ ndĩraria waci nguga ndetwa deputy nĩngetĩka. Ciĩranĩro gĩthomo-inĩ nacio no ikinyĩrĩirio. Cuba nĩ bũrũri ũtarĩ mũtongu mũno, gĩthomo na ndawa nĩ free throughout. Ti atĩ nĩ kaũndũ tũrageria twĩcirĩtie gatena mũbango, tũbangĩte na tũgatara na tukona maũndũ maya no maboteke. Ngwatanĩro ĩno no ĩranĩire gũtuĩka gĩcicio kĩa ũteti mwega na wa thayũ makĩria hĩndĩ ĩno ya kambeini. Waga kũnjĩtĩkia ũmũthĩ nĩngakũrokera rũciũ, oke tũgakorwo nawe na mũthenya ũrĩa ũngĩ gũkwarĩria na njĩra ya kwĩnyibia, njĩra ya thayũ. Ĩyo nĩyo njĩra ĩngĩnengera kura yaku, no ti njĩra ya kwĩbũra gĩthũri kana kũruma arĩa tũracindana namo. Nake Karua nĩeranĩire gũtigĩrĩra nĩ mathingatithia ihoto cia Kenya othe, kĩmwe gĩacio kĩrĩ kĩhoto kũrĩ etĩkia wĩtĩkio wao harĩ Ngai. Mũcene ũrĩa ũkoretwo kuo wa kũgeria kuonania ta ithuĩ tũtarĩ hakuhĩ na kanitha, ndĩroigire na nĩngũcokera. Ũririkanage kĩrĩkanĩro-inĩ Jesũ oigire ti arĩa othe manjĩtaga mwathani mwathani makaingĩra ũthamaki-inĩ. Karua orota muku ake akĩũteti kumana na kũmũgweta marĩ na Odinga ta atongoria matehocetie wega kĩwĩtĩkio. Tukarũgamĩrĩra haki cia mũndũ o wothe including haki cia kanitha cia kuabudu, na reke gũtige mũndũ ũretua nĩ assistant ya mwathani Jesũ. Reke cira witũ ũgakorwo igũrũ kwa mwathani Jesũ. Raila nĩagwetetwo ta mũtongoria o ũrĩa tu ũtarĩ na wĩyendi, akĩrĩkana gũkorwo akĩiga Kenya mbere mahinda me mothe. Raila nĩ kiongozi kana mũtongoria wĩna wĩigĩrĩrĩki no kinyĩtie handũ angĩrwo na gĩthweri kiongozi amekoma. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.